Thukuru wa muthingi wa Karusho Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga uri na uthio mweru wa gucokia riri kugerera kigina gia CDF. Kuringana na mũmbunge wa Gicugu Githinji Gicimo, mathukuru mothe gicigo-ini giki ni mahetwo uthio mweru, muoroto wari gutigirira ni mambatiria gikiro kia mathomo hamwe na kurehe riera riega ria mathomo kuri arutwo. Bara university de kuma atandatu kogo mini actually tika gacatha anga cukuru ici ngere ithuĩ tũtongoretie arĩa maratwara andũ. Gicimo augĩte atĩ macenjetie mabati magekĩra merũ, thĩ magekĩra tiles na thingo ikahakwo rangi, na rĩu arutwo marĩ na kũndũ kwega gwa gũthomera gũkĩringithania na hau kabere. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ augĩte na hau kabere irathi ici nĩ cirauraga na mabuku ma arutwo magathũkanga, no rĩu irathi ici ithondeketwo wega. Irari mbere kuna irathira kimo bara gitege yake nitakuonania bura cinge irari guana ni murona bura yikite tureciria rimwe mwena ni wa mathomo tumashughulikie ya kutosha hivi kwamba ruciana citu ni ikugia na mutisha munene muno na ithome na bidii muno ni undu irathomera ina very good environment ciekirwa tiles ciena box mabati BBC yao ni njega na arafu nitukwendia kuthondeka furniture icu cingi tiles kwina cio ni turona wega mathomo ni mekuthii wega. Aciari thukuru-inĩ ũyũ nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra ici makiuga rĩu marĩ na mwĩhoko amu arutwo megũkorwo makĩheana maumĩrĩra mega mathomo-inĩ mao. Ũndũ wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ irathi ici citũ irarĩ irathi thũku mũno ona aciari nĩ marakenerera ũndũ ũcio, ona arutani no marakenerera, ona ciana nĩ irakena mũno na community onayo nĩ ĩraigua ĩgĩtĩĩra ũndũ ũcio. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina.